Riri ti ihinda rĩega rĩa mugeni ũgũcera mucii kwa Muthaka. No kũngĩkinyĩrĩra no nginyagia muone ũrabatara gwĩthaya wega nĩ amu nyũmba yake ĩgarũrũkĩte na gũtuĩka ha kuonoreria maai ma giko. Ũkagera tondũ nĩtũgĩkinyire. Nĩ thutha wa kambuni ya maai mwena ũyũ kũhinga mĩberethi ĩrĩa ĩthereragia maai ma giko kuma nyũmba-inĩ ĩno makĩgwatia thirĩ wa maai, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maai mayo kuona kwaraha nginyagia nyũmba harĩa Muthaka na mũtumia wake makomaga. Akamwena gaka tondũ tũrĩ ithuĩ na mũtumia ithuĩ iria ingĩ tũkĩiga hau mwĩ tũkĩigĩra gũkũ igũrũ mathandũkũ tũkĩmaigĩra kũu igũrũ rĩu tondũ hatirĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩkorwo gĩkĩrĩ thĩ. Ciumia inya hĩtũku nĩguo thĩna ũyũ wambĩrĩirie, no Muthaka nĩ aratarĩria atĩ we na mũtumia wake matirĩ kũndũ mangĩhota gũthiĩ magĩtigĩra atĩ mahota kumagara na tuo tũrĩa nĩme tũitĩke kwĩgangara na indo ciao. Ugwati nĩ tũgwĩka atĩa rĩu rĩ ta njira kana ũtuke nyũmba ĩno ũguo na indo icio nĩrĩtio ũguo kaigĩthia. Makinya manini nĩ nyũmba ya mwanake wa Muthaka ũrĩa ũrĩ na mũtumia na twana tũnini. Cioro ciothe cia area ĩno rĩ ciroka igaitĩrĩra gũkũ. Rĩu na mũnungo ũyũ ũratũma tũrĩo nĩ mũtwe, tũrĩo nĩ nda. Rĩu twenda tũrahoya kana no tũteithĩke ũndũ ũngĩ tondũ na kanjũ nĩ maregete. John Wagi marigainie na Muthaka na onake ndanahonoka ndeto ĩno kuona onake nĩ ũmwe wa arĩa mahingĩirwo mĩberethi ya gũthereria maai maya ma gĩko. Ndingĩtĩkia mũndũ no kĩahingĩra andũ kĩoro nĩ ũndũ wa health wise na gwĩthamba maai ma gwĩthamba. Ndietĩkirie ũhoro ũcio no wenyewe nĩ ndiramoririe na maroiga nĩ mahingire atĩ mahetwo watho kuma wabici. Kũringana na Mwangi gũkorwo marĩ na thirĩ wa maai gĩtiarĩ kĩhoto kĩiganu kũhingĩrwo mĩberethi ĩno kuona nĩ mabatiĩ kũheo notithi, akiuga rĩu makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati mũnene. Rĩu tũkĩna thĩna tondũ nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tũraga kwĩyo service nĩkĩ? Are we Kenyans? Kana tũtirĩ Kenyans tandũ arĩa angĩ? Akĩaria na Kameme TV mũrũgamĩrĩri wa wadi ĩno nĩ augĩte nĩ mamenyithĩtio igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno kũrĩa augĩte ikinya rĩa naihenya nĩ rĩgũtacũkio. Kwa ihinda rĩa ciumia inya rĩu maai maya ma gĩko makoretwo marũgamĩte haha na gũtirĩ dalili o yothe atĩ nĩ megũkorwo makĩehera ũmũthĩ kana hihi rũciũ. Charles Muthaka egũthiĩ na mbere gũikara o haha tondũ gũkũ nokuo akomaga na nĩkĩo kĩmamo gĩake nginyagia kĩhonia kĩa ndeto ĩno gĩkoneka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kawangware 46 njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.